Bwana Yesu asifiwe. Ndina gĩkeno he Mwathani kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa ũnene ũrĩa nyonete. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ guoko gwake kũrĩ o igũrũ rĩakwa, na ndĩramwona o mũthenya ndĩragĩtara irathimo ciake, na nĩkĩo ndingĩconoka kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũũraga muoyo. Kĩroko kĩa mũthĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhingũra mĩrango mĩingĩ ya kuona irathimo ciake. Nĩkĩo ndĩroiga Mwathani e mwena witũ tũrĩ atoria na tũgũkorwo tũrĩ atoria. Ũkĩenda kwaria kiugo kĩa Ngai kĩroko kĩa mũthĩ igũrũ rĩa ngoro yaku, kiugo kĩrĩa gĩkuga o we Ngai nowe angĩinamũra ngoro yakwa rĩrĩa yainama. Ngai nowe angĩhota kũinamũra ngoro yakwa rĩrĩa yainama. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũka mbere yaku Mwathani mwega kĩroko kĩa ũmũthĩ, twĩna ngatho na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Twakĩũria Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarĩria na kiugo kĩrĩa gĩtũũraga muoyo, tondũ kiugo gĩaku kĩmwe Mwathani nĩ gĩtũmaga andũ matũũre muoyo. Namo meciria ma ngoro yakwa na ciugo cia kanua gakwa cingĩtĩkĩrĩka nĩgetha ituĩke cia gũteithia ũthamaki waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya. Amen. Thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 42 vasi ya 5 ona vasi ya 11 harĩ ciugo Ngai kana mwandĩki wa Thaburi arĩtie akĩra ngoro yake atĩ we ngoro yakwa-rĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ, na nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ waku? Wĩriragĩria o Ngai, amu nowe ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthi gĩakwa. Ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ, na nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ waku? Kũinama kwa ngoro nĩ mũrimũ ũmwe ũrakora andũ othe, marĩ akristiano kana matarĩ akristiano, na nĩkĩo arakĩaria ciugo cia kwenda gũtũririkania atĩ ngoro yake nĩ ainamĩte, no agagĩcokia na hau kĩanda agakiuga we no atuĩkire wa gũcũthĩrĩria Mwathani, na nĩkĩo arahoya ngoro yake ndĩkanatuĩke ya kũrekwo ĩiname biũ. Ona akorwo nĩ ainamĩte nĩ maũndũ marĩa marĩho, Daudi akĩaria maũndũ maya no tuone thĩinĩ wa mbuku ya Samueli, maũndũ marĩa mamũkorete. Ũthamaki wake nĩ wokĩrĩirwo nginya nĩ ciana ciake, ona andũ aingĩ mũno ehokete nĩ matuĩkĩte a kũmũtiganĩria. Ona Absalom mũriũ akoiga we nĩwe mũthamaki. No gwakinya hau ũguo nĩkĩo ũrakĩona Daudi ena kĩeha, na nĩkĩo arahoya Ngai ngoro yake ndĩkanatuĩke ya kũinama. Ũtũũro wa mũndũ ũkoragwo na thikũ ithatũ. Harĩ thikũ ĩrĩa tũiguaga tũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe, rĩrĩa twendaga maũndũ makoragwo me mega, rĩrĩa tũiguaga maũndũ makenete, ta ũrĩa Petero marĩthire na Jesũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, maũndũ makĩigua magĩrĩte na maiguaga o gũtũũra oro kũu. Na ithuĩ rĩrĩa tũraigua ũtũũro witũ wĩ igũrũ mũno, thikũ iria ciagĩrĩire, ihoya ritũ rĩkoragwo tũtũũre oro ũguo. No nĩ kũrĩ thikũ ingĩ cia kawaida iria tũkĩraga tũgathiĩ wĩra tũgacoka, kana nĩ wakenio nĩ wĩra kana ndũnakenio, rũciũ no ũgathiĩ. Rĩrĩa ũkĩraga ũgathiĩ kanitha ũgacoka, kana nĩ wakenio nĩ mũhunjia kana ndũnakenio, ũtũũro ũgakorwo ũrĩ nomo na ũgakorwo wĩ wa kawaida. No rĩrĩa twĩ kũrĩa igũrũ, ngĩcoka hau rĩngĩ, tũtiririkanaga atĩ mahinda mamwe nĩ tũrĩikũrũka kũrĩa cianda-inĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa twaikũrũka cianda-inĩ mũthenya wa nduma, ngoro citũ nĩ cinamaga. Ngoro citũ nĩ cinamaga, twakĩona atĩ hingo ũguo twainama, ngwatanĩro itũ na andũ ĩgathũka, ngwatanĩro itũ na bamĩrĩ ĩgathũka, ngwatanĩro itũ na arata ĩgathũka, ngwatanĩro itũ na arĩa tũrutithanagia wĩra ĩgakorwo ĩtagĩrĩire. Nĩkĩo nĩ wega tũhoe Ngai ndakareke ngoro citũ ciname, tondũ wona rĩrĩa ciainama, kĩndũ kĩmwe gĩcavaga nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na andũ. Kĩrĩa kĩngĩ gĩcavaga nĩ ũhoro wa
Ukristiano, the spiritual growth. Igo mundu akoragwo agikura, akoragwo aihuritwo o guteta, o gutetia Ngai ni undu wa maundu maria arona matarathie wega, ona nginya uruti wake wa wira ndugikiagagira, na nikio mundu agaga nginya roho wa gwika undu ona umwe, agakeigua guikara thi, agakeigua o guikara agicokagia ati maundu matithiete wega. Na nikio ni wega akristiano tutikanae kureke ngoro citu ciname, ni wega turerere Mwathani tondu we ni wege gituge gya kugiria ngoro cituike cia kuinama. Maundu mamwe no moke na mature, no tungikorwo tumenyanite na Ngai ni tukuhota guthie na mbere. Rimwe ndirikanaga rugano rwa Elija ndungata ya Ngai riria oragire anabii a Baali kirima-ini gia Karimeli, agikorwo ari na gikeno, no gikeno giake giakorirwo gikia ihinda inini, tondu arikia gwika uguo nonete hinya wa Ngai, nake Jezebeli akiuga ni arenda kumuraga. We Elija akiriganirwo ni hinya wa Ngai uria watarie, we akiambiriria kura ringi athie akehithe nigetha ndakoragwo ni Jezebeli. Na nikio tukuona riria ehithite hau uguo, Mwathani no amurumirire, ona agakinyaga handu akoigaga riria ehithite kuu werũ-ini, aroiga ni Mwathani ukaunjurage, ndikwenda gutura ringi mundu atari na kirigiro, ngoro yake igakorwo inamite muno. No ona gutari oroguo, hinya wa Ngai no wokire hariwe. No tugikionio na andu aingi tutegutinda tugithoma, nituona ke Job, Ayubu ariona mahinda maritu, na rimwe ngoro yake ni aiguaga icokete thi, no ngakena marigererio no oigire Mũngũri ari muoyo. Arikia kuona maundu macio mothe, ngoro yake ikiinamurwo ni Jehova, na niki aroiga Mũngũri ari muoyo. Ona tukirora mundu agwetwo Musa, ona kedagire mahinda mamwe ngoro yake yakoragwo iri thi, no ria mwico ni oigire ti itheru we niwe Ngai. Ona Jona, ona ciana cia Israeli maita maingi muno ni ciakoragwo cinamite ngoro, no Mwathani noe okaga kumainamura ngoro ciao riria ciaga hinya, riria ciainama. Na nikio aragikiuga haha uguo, Mwathani noe angimuinamura ngoro, ti mundu, no Mwathani angimuinamura ngoro, we ucio mwene hinya wothe. Na nikio mahinda maya uguo tugiciria uhoro wa kuinama ngoro, ndoiga niguo murimu uria urwarite ni andu othe, akristiano kana matari akristiano. Na gitumi kinene muno ni riria turaruthiriria haria turungi, tukariganirwo ni ira, tukaruthiriria o haria turi. Tungiona mundu agwetwo Elija aruthagiriria ciugo iria ciario ni Jezebeli, ndonete hinya wa Ngai na hau mbere, akariganirwo ni uria onete hinya wa Ngai. Na nokio nginya ona mahinda ta maya uguo bururi wothe ona thi yothe ikoretwo inamite muno ni undu wa kuigua he murimu ukite uranina andu, utarathitũkania ka mundu ni gitonga kana ni muthini, utarenda kumenya ka mundu ni wakarereko kana ni riku, urakiuraga andu othe, ugakiuraga andu a miaka minini na akuru, ona ndurenda kumenya kana uri gitonga kana uri muthini. Gwakinya hau ngoro cia andu aingi ni cinamite, no ni wega turirikane we Ngai nowe egutuinamura, we Ngai nowe egutuinamura uria tutarie riria turagia no horo wa gwiciria, tondu rimwe meciria maitu ni tureciria maundu matagiriire, ona tukona tu o mwena wa thina tondu wa kuona mwena uria mwega. Twatuika ati ona twaruthiriria thi turorere kihingo ya maundu maria tungienda kuma kwi Ngai, ona ithuĩ tukaigua ringi tutagiriire ona kurungama mbere ya Mwathani. Naguo rucio rwitu meciria maitu makaihorwo, rucio rwitu ti rwega, rucio rwitu rutire na mwihoko, rucio rwitu ni ruthiru. Riria twagia na gwiciria uguo, ngoro citu cikainama, twaihorwo ni meciria maingi thiini wa ngoro citu, na twaga handu roho wa Ngai akorwo ngoro citu ni cinamite. Na nikio ni wega turirire Mwathani, owe agioka ainamure ngoro citu. We ni ekuinamura ngoro citu tondu ndeyugithagia, gatiramakania gitumi kiria uinamite.
gutiramakania ni undu uriku ukite no Ngai ni arenda kuinamura ngoro yaku no kuoya ikinya ria witikio na rikio na ria tukuruthiriria wira uria Ngoma araruta mahinda maya uguo twaruthiriria maundu maria matuthiururukeirie ma mucukani rimwe no tuone ta tukurwo ni hinya ona ngoro citu ni ikuinama niokete agekira guoya gatagati-ini ka ngoro citu ithuĩ tũraruthĩrĩria tukona ona tũrĩa Kristiano tukona hinya wa Kristo tũtangĩmũhota no wega ngũririkanie Mwathani arahotire no thikũ nini tũraririkanaga ũrĩa Jesu ahotire ona rĩu no egũtũria koguo njĩra ciothe cia mũcukani tondũ arenda tũke tũgĩe na nganja na nigetha wone twagĩe na nganja tũtuĩke a kũinamia ngoro naguo roho wa Ngai wage kuoneka nĩ wega twage nganja rĩmwe nĩ aroka nĩgetha atũnine tũkorwo tũtarĩ andũ a wĩtĩkio maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie agatuonia timo magĩrĩire nĩ wega tũtikanetĩkĩre ngoro citũ ciname no arĩa tũkĩinamĩte ngoro nĩ ũndũ wa mĩbango yocio mũũru ĩrĩa bangĩtu ĩrĩa tũkĩrĩire nĩ wega tũkĩmũhoe oro rĩngĩ ainamũre ngoro citũ na nĩkĩo wona rĩrĩa ngoro yainama kĩrĩa kĩihũraga mũndũ tondũ wa kĩgoco ona tondũ wa kwambararia watheru twambagĩrĩria ũgũcomplain o hingo ciothe no gũteta nĩ kaba kũngĩrekirwo nĩ kaba kũngĩrathire ũguo nĩ kaba president angĩrekire ona nĩ kaba mũhunjia angĩrekire ona nĩ kaba aciari mangĩrekire ona nĩ kaba mũthuri wakwa angĩrekire ona nĩ kaba mũtumia wakwa angĩrathire o gũteta ngoro yainama ĩihũragwo nĩ ũhoro wa gũteta ũrĩa ũngĩ tũtwaraga tũkuithagia angĩ mĩrigo nĩ ũndũ rĩrĩa rĩothe ũkuona mũndũ ainamĩte no nginya wecirie nĩkĩ kĩramũthumbũra na twakona kahinda karitũ mũno gwĩciria kĩrĩa kĩrathumbũra mũndũ ũcio na no gũkĩrĩa angĩ rĩrĩa ngoro ciainama magagĩikara ta Elija magakiuga rĩu Mwathani ndĩrenda gũgĩkua o haha ndĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩka ndĩrenda gũikara o haha ngĩgĩkua no nĩ wega tũkĩmenye njĩra cia kwĩruta hau ũguo wandoiga no nginya twĩhoke Mwathani na nĩkĩo ũraigua thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi akĩkiuga ngũmũcokeria ngatho arĩ we ũhonokio wakwa aramũcokeria ngatho arĩ we ũhonokio wake na nowe Ngai wake ndiũ kana no ũhote kuuga ũguo rĩrĩa ũinamĩte ũracokeria Ngai ngatho arĩ we mũhonokia waku wa kerĩ ũkamenya we nowe Ngai so nĩ wega urekererie hinya wa Ngai urute thĩinĩ wa wĩra thĩinĩ waku nĩ wega urekererie ũhoti wa Mwathani urute wĩra thĩinĩ waku tondũ we Ngai akoragwo na maũndũ mega akoragwo na iheo njega akoragwo na mũbango mwega wa mũndũ wothe na nĩkĩo hingo ũguo ũraigua ngoro yaku terenda kũinama ikara ũgĩciragia ũhoro wa Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe gake ndũkanariganĩrwo nĩ kaũndũ ona kamwaneka ndũkanariganĩrwo nĩ haro anakũhotanĩra ndũkanariganĩrwo nĩ kũingĩ mũno anakũhatũra koguo ikara ũgĩciragia ũhoro wa Ngai ũririkane ũrĩa arĩ Ngai atũkĩaga ũririkane arĩ Ngai wa gũtũhonokia ũririkane arĩ Ngai ũrĩa aragia kĩrathimo igũrũ ritũ ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai na nĩkĩo wona amũririkana nĩ egũka ainamũre ngoro yaku na maũndũ-inĩ macio mothe reke ngwatanĩro yaku na Mwathani ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩa njega ũhoro wa kũhoya Daudi nĩ kũhoya arahoya Ngai wakwa nowe ũĩ koguo tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga Ngai nĩgetha oke atũinamũre tondũ thĩna witũ ti kĩriga harĩ we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ataũĩ rĩrĩa tũkũhoya tũkĩmũcokerie ngatho tũgĩkĩmũhoe nĩgetha onoke ahorerie ngoro citũ tũkĩhingũre ngoro citũ kũrĩ hinya wake nake Ngai no egwĩka maũndũ mega na nĩkĩo nĩ arĩtuoyaga arĩtũtũmagĩra araika magatuoya arĩtũtũmagĩra o ta ũrĩa atũmĩire Elija mahuru magoka magatũhe irio arĩtũtũmagĩra andũ na tũtaramenya kũrĩa moimĩte
magoka magakorwo marĩ ũteithio witũ. Nĩkĩo nĩ wega ithuĩ tũinamĩte ngoro tũcokerere Mwathani. Nĩ wega ithuĩ tũraiguĩte nĩ twakinya mũico tũmenye Ngai arĩ oho na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ataũĩ na arĩ na mũbango mwega. Rĩrĩa twagĩa wĩtĩkio, tondũ kana opposite ya gũkorwo tũrĩ thĩ nĩ gũkorwo tũrĩ igũrũ thĩinĩ wa wĩtĩkio. Rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio witũ ta wathira, tũtikanariganĩrwo Ngai arĩ oho, nĩ ũndũ ena mũbango mwega, na nĩkĩo ndangĩreke tũkome twĩ ruo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Paũlũ nĩ ahoire atĩ thĩinĩ wa mbuku ya Aroma 15:13, wega wa Ngai ũngĩratũkinyĩra, ũtugi wake ũngĩratũkinyĩra, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩngĩratuĩka kĩ muoyo. Koguo nĩ tũrenda gĩkeno, nĩ tũrenda ona gĩkeno, ti ũndũ wa maũndũ mathire, no nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Mwathani, kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩna lasting joy ya kũmenya ona gwaikara ũguo Ngai arĩ o muoyo. Ũngĩrũthĩrĩria Ayubu rĩrĩa ahoyaga, ona atarĩ aramenya ũrĩa Ngai abangĩte, akinyĩra handũ akiuga harĩ ũndũ ũguo njũĩ mũngũri arĩ muoyo. Akĩona ruo ndĩna ruo na mathĩna ndĩnamo maingĩ, no ndikũmaka nĩ thĩna ũcio tondũ mũngũri arĩ o muoyo. Na ithuĩ no wega tuge gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũma tũinamie ngoro citũ, nĩ ũndũ we Mwathani arĩ o muoyo na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩriga harĩ we. Koguo rekei tũthiĩ na mbere tũcũthĩrĩirie Ngai, tũthiĩ na mbere tũkĩmwĩtaga nĩgetha atuĩke rĩũrĩra ritũ, nĩgetha atuĩke wa gũtũhe ũhotani. Ũhotani twĩ naguo na tũtikũinama rĩngĩ, tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtikũinamia ngoro rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai witũ e muoyo. Ngai wa muoyo angĩratũteithia, angĩratũtongoria tũgĩthiĩ na mbere gũtungata Mwathani, ngoro citũ citarĩ nyinamu, ona maũndũ maga gũcenjia, tũmenye Ngai arĩ o muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Nĩ tũgũtĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai na tũgagũcokeria ngatho, o we mũinamũri wa ngoro citũ. Nĩ tũinamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, ona marĩa twĩkĩte, ona rĩmwe tũkona hinya waku tũrĩ mũnini, no nĩ tũrenda kwĩrira mehia mothe, tũgĩkũhoya Jesũ ũke nĩgetha ũtuongerere hinya. Kũrĩa tũrathirĩte Ngai tuongerere hinya, ona kũrĩa tũrorĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai tũcokererie na wendo waku, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai no harĩ we Ngai ũcio mũnene. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani twahoya, amen. Mwathani akĩmũrathime na mwĩke wega, tũgĩtũre o mwena-inĩ wa Ngai. Rathimwo-inĩ Jesũ na mũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ.